ona ndukera line yo ona no tuthiete na mbere na ndereti no irathi na mbere na tuma haha he Mwaura riu tondu ni twagithikiriria maundu maingi maria marerwo ri njira ni iriku in terms of noti eno ya ngiri andu maraiga he anga ni guguthuka muno na he ona ndona guko andu mitandao-ini makiuga ati mundu wina noti ya ngiri marehe ni ngumigura ciringi 500 kana meri wa mbere gacuri njuge atiri au muno Ndesa ni vice chairman wa finance and budget na ndikwenda gwitikana uhoro wa liquidity tondu agikorwo bilioni 231 itira circulate ucoke uririkane watho uria wa Central Bank wa kuga ati wena mbeca makiria milioni 1 no mwaka uheane ki uheane maratathi ma kuonania urutite ku riu andu mahithire BI tondu reke tutikahenanie mbeca imwe riria cionekanaga ri titionekana na njira iria yagirire kana andu angi matira ruta kiria tax riu ungithii utware ukurio ni thogorire ku wari na wekire atia koguo uhoro uyu wa mbeca ni ugukorwo uki increase liquidity riko indo tariu ni wona news ine cia oro cionekana dereva wa kuria Samburu ona ga clip ka ndena ko Kevu ne guthakira oro riu dereva ucio wa kuma kuria Samburu unyitirwo na ciringi milioni 1 na ngiri 99 yule haria TV ne mundu uyu ri nona riu ni hindi arageria gwikatia gucenjia ona igicenjia gicienja kasi njuru bado riu mbeca ni kwanjia gukinyira tariu tuma Githurai na jeshi tingenu ti maheni tondu maraiga tariu ndakorwo muyuthi umwe akinjira ati ndwendai na wira makanga ne maraharacu na ki koguo andu ni marakorwo matarakinyirwo ni mbeca ta ici oko ni uhoro wa ungumania tuge uhoro wa ungumania mbeca cia ungumania ni ikinyagira andu na ndu wa raithi twari uhoro matondu wa riri we nacio uria ucionire kihirire uguthii oguspendi atia o uguo no riu tondu andu ni marorie ciumite kuna urathii kuri nikio urona hena thino na ti hindi thino uyu wambiriria ungiririkana kahinda kariho governor wa Central Bank hindi iyo gwiciria ni Njuguna Ndung'u kana uria wari ho mbere iyo ni aigite atiriri hena bilioni 145 itakumenyeka kuria ciumite you cannot account for it na hindi gugituika ni maundu piracy na uhoro wa Somali economy koguo economy itu ndikuretwo githii nayo na nikio urona ati ona president athie bunge athoma ati economy ni rakura Wanjiko wa kuria macinani we ndarona economy gikatia tondu exactly muhuko ona we na marima tondu ona waikia ciringi ni kugweragwa wakora mundu riu andu marari from hand to mouth na riu makambuni maya mane mako ni magiko magiteithika koguo hena thina thiini wa economy na Clinton riria arugamaga kuria America aigire kindu kimwe is the economy stupid andu matari na bia gacuri ona umere atia ona mahunjiria atia koguo ni gwenda kuga ati hau ni njira njega muno ya gucenjia economy to ya Kenya no ona hari ona no guo ni tukwenda tumenyere maundu ma inflation tondu riu mbeca ciatuikanire circulate nyingi uguo ri indo ni iguthie ciambatete tondu you have too much money chasing too few goods kwenda mbeca nyingi riu irenda gutherio na indo riu ciko cikiambatira okay ngwendaga kuga uu ati example area tungiringithania nayo ya hakuhi ni no ya November 2015 ya India 2016 ya India no menya hena ngurani nene muno tungikorwo tuguthie twethomithie na India tondu India mwaka wa 2016 yatuire o thiine wa traditional monetary system traditional monetary system kuga ati mbeca icio cia demonetizwo cia bataranagia citwarwo straight vegi na nikio wonaga kwina raini ndaihu muno cia andu nginya amwe magwagira raini-ini na magakua magitwara mbeca vegi ino itu igukorwo complicated muno makiria tondu thiine wa Kenya nitwathire tukikinyukia ikinya ringi tugitacoka kuma traditional monetary system tukiingira kundu kwina mbeca ikoragwo cie plastic money cia kandi no muno makiria mbeca ici cietagwo digital money tondu ni gukoragwo na mobile banking nene muno makiria na ningi ni gucokete gukagia na system wingi etagwo M-Pesa akiheana report yake governor wa Central Bank ni erega kuga ati mobile money is actually the tail that wags the dog ati makiria ma 75% ya mbeca iria irahuthirwo digitally irahuthirwo thiine wa M-Pesa agacoka akoiga uigana wa economy itu hakuhe nuthu ya economy itu igeraga thiine wa kindu gitagwo digital money riu tugetheria mbeca ici umenye uria India mekaga tondu macigitagirira haria vengi-ini mamenye uria ihana tumenye gwina marima mangi ingigera kundu gwitagwo digital
kundu gwitagwo M-Pesa, kundu gwitagwo Tala na branch, kundu gwitagwo Kamari na iria ingi ciothe ciuthagwo ni gukorwo kwina gatekeeper aingi muno makiria marabatarania. No ngwendaga kuga ni wega ati irathire iragarurwo ciothe kumanagia na mbeca iria nini, tondu ni ukuririkana coins ni ciambite igacenjio nginyagia ciringi ya ngiri, tita kuria India kuria moire denomination igiri kana ithatu, na mbeca itihithagwo o iria ati nene ciringi ngiri imwe. Ona kwi mabururi me thina wa little change, mbeca iria wonaga andu maigite mucii tondu ena king'otore na ndoi uria angika nakio makoini na ni mbeca ino itagwo ciringi 5 ni irarorete hau gaciringi kamwe tariu tuciringi tukoragwo twi tuingi muno mucii na turathia supermarket ugacokerio duiti 3 handu ha ciringi 3 eni riu ona harakinyete handu ni uraririkana tuihi mundu ni oyaga king'otore mugathie na haria Jumuhuri thutha wa Ndagureti kona mukaigagerera king'otore reri-ini niguo gikinywo yakinywo kia mondu oguo mugathie mugathondekaga mindira mwendagirie tuiretu nacio ni kwagira mbeca value. Uguo ngwendaga kuga mbeca iria irendwo icokio to denomination ya ngiri ni denomination cio Didi he kiuria ndona andu makiuria muno na maranjira nguri atiriri taru mundu agikona ciringi ta bilioni imwe uhithite handu uguo tunothi twa ngiri tweru tu kanini arari uhoro watu uge ati riu ugucicokia kahoro guo chini ya maji hari undu Central Bank kana bengi cia bururi cingimenya na mundu uyu ni arehe mabeca atakoragwo namo kawaida niko kuringana na njira iria gucokia mbeca icio tondu wa mbere tuge wina billion iyo in Kenyan currency hihi gwaku bank-ini wa mbere hari ngithoma mu Kenya tondu na inde mu Kenya kindu kia mbere araroreria ni kugia na currency iria tagakorwo na thina nayo after deadline iyo yagithira na ya mbere of course andu magutengerera currency yana kuuja na irendetwo muno ni dollar na haha dollar niho ngwamba kumenja naho o hanini ni ukuona ati gacuri hari miaka tuge 5 mihituku kuma rira twageithia the new central bank governor na ni muthuri nyendete muno uhoro wa Kenya wa kimbeca ukoretwo mabururi maria mangi mothe thiini wa thi makiandima ya Kenya ni tondu maundu ma mbeca mataragwo maita meri ndio hau ha dollar wa mbere ni kindu gitagwo exchange rate ati mbeca ya bururi uyu ri ukiringithania na ya mabururi maria mangi especially dollar ihana atia kuri hindi andu metagwo Bretton Woods my institution is etagwo IMF ngigitwo World Bank merigona kuingirira central bank governor na central bank ya Kenya makiuga ni mara manipulate mbeca ya Kenya gwikira hii umitie muno na maugaga in fact mbeca ya Kenya yaguno gukorwo ciringi 130 ukiringithania na dollar kindu gia kere ni iregete pio kindu gia kere ni inflation riu maundu maria mangiatwarana no horo uyu wa mbere ni tugie stiffer regulations cia gucenjia mbeca maundu macio mangiatwarana ni mangiagutha aungumania good njega muno kumaharia kabuti tondu kungituika urithiaga wathi bureau tuge Kimathi Street ukero no nginya urehe o document irio twaraga bengi na cikuru ya control direct ni Central Bank o ate we wina ta account tha icio ngithie bureau ya Nairobi na ka briefcase uga witagwo ng'ombe kana uga witagwo nguku ona kumwe to nginya witio kibandi na witio kibandi ti kia anything else no gia kurora niwe o uguo tu no hangikorwo na kaundu gakoragwo ta kama bengi ati waikia mbeca sako ino Central Bank ni amenya waikia mbeca bengi ino Central Bank ni amenya kaundu kau no gathiathie wegega no riu ri reke turore uhoro uyu objectively andu aingi mahithaga mbeca niki ni gukorwo andu aingi ona marahitha mbeca gacuri ti uhoro wa ungumania ni mundu urahitha mbeca especially thi wana siasa na ni wega kwaria sararuku kwaria manio na ni ndi nyoro ingigatwara mbeca ciakwa bengi cia thithino yakwa ni nguikaranga ni tondu mundu enda gukurumia gisiasa akunyitagira haria agukuona na haria agukuonera ni haria ena control riu andu aingi thiini wa Kenya nginya mundu tarungumanagia KJ angihura biashara yake ni njuni eciragia keri especially mwana siasa tondu wathie bengi no amurikwo thiko ici ni ukuona nginya gitonga giethete mbeca ciakio tacio tukuragwo ni Kimani Waicung'wa ang'ombe mbere otware mbeca bengi ni ureciria keri tondu kwamba umurikwo ucoke ukiruta mbeca icio no ukorio ciuria nyingi maundu macio no nginya tumarore mothe ni tondu ona tukihuranaga na ungumania economy ya Kenya ni rabatara mbeca ikaunguaga guku
cio muhuko wakwa igateithia kanini kega Okay. na njira ya gukombithio na njira ta icio. ndenda Kimani tuthie break no tutanathie ri ngwenda gukuhe seconds cigana ona atiriri taru ndiraigua andu aingi makiuga ino ni njira huthu muno na mundu ni aguthie acenjie dollars mbeca cia Kenya acenjie dollars hatiri undu hangiuka dollars ici tondu ni cikiuikaine iria cikire in circulation ri kwirwo he riu gutire na mbeca gutire na dollar njiganu cia gucenjania mbeca iria irerika iri kuu nja tondu tungigituika ciringi bilioni 210 ni cigucoka into circulation ri in dollars ni cikuigana dollars iria iri bururi-ini ungekoguo gacuri ni wathukia economy biu kabisa tondu wa mbere wa create unprecedented demand ya dollar ciringi ituike devalued igwe thogora ucoke wongerere inflation muno na kahinda ta giki kwina thina nginya wa mbura na irio ri ndukwenda guthie hau no horo wa inflation kuongera inflation tondu na wagi wa irio kana irio gukorwo cie nyinyi no gutuma inflation thie na mbere na kuhaica kariganirwo maguta ni kuhaica marahaica thogora namo koguo inflation no kuhaica nie ngwenda kurikia na kwira atire gacuri na noguo ngugite mbere twakorwo twina muoroto wa kurwa na ungumania kuhuthira mbeca ni tutige gwitua ni turarwa na ungumania ni turwe na ungumania ni tuge kuma ciringi 50 nginya ngiri gukeni na wiki ici kana ona wiki imwe tondu ingiko ndina ona milioni 3 nyumba ri kwirwo ndware bengi ri na ndiite ri thina wakwa ni kikuoya mbeca icio ndware bengi koguo wakorwo turenda kurwa na ungumania ri kiugo ni kuga hinahi reheni mbeca urehe bengi nigetha we utekwenda gutwara ciaku ni ukiuga uretigira gutwara niki haya ndu nake mundu utaretigira tuombe tuthie break nigetha tutemerwo mohoro ri ni kanda yo yetagwo Kevo tuikirie hanini tutemerwo mohoro tucoke tuurie kiuria giki kia riri andu nimekuhota kurihwo mathire maria thirikari nene na thirikari cia county inamo chairman wa budget hani agutwira kana kwina mbeca kana gutire no guturaria politika